ona to kumaririkana atige amathondekera uikaro mwega riu ga andu acio maraumire o kuria maraumire na ndimagwete na kanua mundu witagwo Moses Kuria wa kuma kuria Gatundu mundu witagwo Gachagua wa Mathira matongoretio ni Faith Gitau women rep wa Nyandarua bicera maronanirie ti bica njega naguo ni undu wa kindu ni mathiko-ini ma former MCA wa Rurie John Githinji Mburu na niwe mundu akiumagario kure na andu a kanitha kure andu a Nyandarua bicio ndinoka iri njega ningi on top of that maroka kwaria kana kwaria kuruma munene wa bururi mbere ya andu othe ndoka hau Kamau tondu ona utukani ni political advisor wa His Excellency Governor Bwana Kimemia ni wega advice andu a Mount Kenya ona ntono kunyimite ngoretwo ndioteti-ini over 30 years na bururi uyu ngoretwo ngiurona na njira cia mithemba mingi na ndaiguire mugambo wa His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta akiuga ati ni arenda gutiga ona dina wa BBI na njira nene ndamirorire o gachunji ka 35% karauga ni karoka ate ndireyuria gachunji ka 35% ri niki kiragweta gwetu na ni ndirekire mathabu we niwe actually ngigua statement njika mathabu na ngwenda guthikiriria mundu wothe oe kalamu uri wa Mount Kenya hari counties icio 10 Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyandarua, Kirinyaga ona Murang'a kuku kwa Kang'ata urandikire mugathe marwa na njire no Bwana Kamau na muthikiriria ungienda kumenya uhoro wa mundu ambagiria kihumo kiondu thiini wa budget ya thirikari ndaigwa mukigweta ha na Bwana Githinji twina budget ya about 2.8 trillion iyo niwe korwo ikibudgetwo ni bururi riu ndireyuria 2.8 trillion ri 35% ya 2.8 trillion ki icio Bwana Kamau na muthikiriria is 990 billion na ningwenda mundu wothe athikiririe 990 billion ndiracoka ndirarwa bururi witu wa Kenya tondu andu a Mount Kenya tu no marahura BBI makabira mangi matirahura thiini wa Kenya yothe na muthikiriria thikiririe na ndi ngwiciria kana mamenya twina 40,883 polling station haria mundu athia wikiria kura na handu hau no nyende marore what you call the part 2 of the fourth constitution part 2 of the fourth schedule of the constitution wira wa county ni uriku ni etha tuhote kuchoka hau wira county wa mbere ni uhoro wa ngirigaca uhoro wa health uhoro wa transport na just 14 functions netwanyitana ugigaya 990 billion ugaire polling station ha mundu raikia kura 40,883 Bwana Kamau na hu ndirona haria mugathe Muigai wa Kenyatta arenda gutiga ruriri ruritu iguka 24.2 million how polling station 24.2 million riu ndirenda marore hau 24.2 million ri ni how polling station ruriri ruritu rwa Mount Kenya naruo riu the 10 counties ire na polling station 10,459 ugihura na the 24.2 this will be about 253 billion nicio Uhuru Muigai wa Kenyatta enda wikate arenda kurehe riu kiuria yakwa ni giki na ni araugire icio nicio mbeca ndenda wikate kumutigira tondu rucio rungi tutiramenya no president ugekatia ugagiuka riu ndirona na ni maugite thiini wa BBI hasari ni bururi witindike tau Bwana Kamau ndaigwa o ha ukigweta ukiuria kai America kai ukorwo na andu mahuana ugura bururi uria makurite akoni nginya China no ratukombera mbeca kana India pase kana America kira mekaga ni mbeca matoraga back to the machinani igacokerio andu kuri andu ari riu mbeca icire Nairobi ciothe nicio Uhuru Muigai wa Kenyatta enda gucokeria andu akuria kiria mekete mevange nacio riu andu aya atangatanga na hau no ndenda kuingira Bwana Kamau na nikio gwe ndijikete siasa
Ungirona Mugikuyu hasa hindi ya Moi, President Moi, maikaria miaka 24 o makihuraga thirikari. Fight, they never benefited. The same courage ni mateithekire. Riu ndoka ni andu ma understand. Ntohio horo, Because 24 years matura mahuraga thirikari ya Moi. Na ni undu wa kuhura thirikari ya Moi miaka 24 Gikuyu gitiateithikire. Ndie kana wanyita point. Riu ni tuoka ito ya Moi wa Kibaki. Ni tuoka ito ya Moi wa Kibaki. Na tuoka ningi ya Moi wa Kibaki nake ri ndai na time nyingi na ni ageririe muno. Na hau no gwenda gucokeria. Na ni ndandikirwo ira hindi ya Moi wa Kibaki. Hau nega. Riu hindi ya Moi wa Kibaki ri thirikari ni yaikara wega muno. Na nirio actually na makire na governor wa gwakwa Nyandarua bwana Francis Kimemia. Tondu amenya economy ya bururi o hindi yari below. No dia magikorire ari head of the public service thirikari ni yakirete. No hau niho ndenderera kwamba ukahande to cia Mugikuyu kuhuraga thirikari. O hindi ciothe. Nie hasa bwana Kamau ni ndarugamite 97 na ikurio na mugathe Uhuru Muigai wa Kenya no arugamite 97 na tukirugama na KANU tukia kuhura thirikari na ni ukuona obviously tutiakihtukire no Uhuru Muigai wa Kenyatta o KANU irenda Moi no amuira kiongeria bururi uruku oyo ni gucoke haha ni tuoka riu thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ithu ningi twamioera ivoko na mundu atuma tuere thirikari ino ariririe thirikari yothe akirira hindi ya Moi Ruto atibata kuhenania akirira hindi ya coalition ari ODM na PNU aroka nyingi arira thirikari ino riu ningi no era Gikuyu kiria kingi gitongoretio ni andu acio ndiramwira Moses Kuria na moke ningi mambiri haro Nyandarua ndu kuona andu a Nyandarua na ni mabataire kana andu a Mount Kenya mone ino ndi haro yukite atia riu tarwenge ngwire Nyandarua pase Nyandarua ikoragwo itumiritwo na nikio bwana Kamau to be very honest ta ngwiraga Nyandarua kuria nyumite gutiri even a single kilometer of tarmac road tondu mambie hindi ya Kenyatta ucio ni JM ni haro machoka ningi Moi ni haro riu nuona actually haro no digiteithia ningiona hari handu hangi bwana Kamau na muthikiriria njire mukihure thirikari that's okay hatike na thina no rauta magoti ma thirikari ino we ukaruta igoti ugateithia thirikari ikona 2.8 trillion ugacoka equally handu ambeca icio chuka kuriwe irathi kundu kungi na do a very analogy maruga ni matiko ya BBI direkire population voters register ya Kenya ngima is about 19.3 million andu a Mount Kenya is about 5.3 na BBI ni ĩkũhĩtũka ona matahite support tondu nirahituka tondu bwana Kamau Mount Kenya 10 committees I mean 10 counties na meke mathao macio ri is about 5.3 million so 14.3 makireti ogwo mone urimu wa Mugikuyu nikio ndakurira actually bwana Kamau ugeciria thomo nikio wicirio ki ni makuona riu marerwo ati mathie kura magwithie no 14 point magaikiria BBI tabetige tutanathi na mbere ni ngwenda kurungo hanini Mugikuyu uyu niguo njigwa makiuga riu ninge ni agi orimu ni ngwenda thathaure orimu wa Mugikuyu ni uriku na orimu wa Mugikuyu wokira ha nigetha ndigatige ngirwa ati mugeni wa muthaugire twina orimu wa Mugikuyu ni uriku bwana Thumbi actually passe ni kurigwo ti urimu passe kurigwo ni kurigwo ndiogwa ni mundu mukigu ni kwa gutaurirwo kwa tondu reke twari mabana Kamau ni ndiraria na statistics na ire haha na ni ndamwira mbeca ni ici ndukireke mandike umori atiriri ndeto icio irario ni cia mundu wa maini ningi ukuyuria ati akoni kiraitu murungi wa kuria miruri Francis Kimemia wa Nyandarua ri andu aria who is who ri niki maraigira BBI na aria angi matari utetini matoyo utetini kiriko marekate tondu ithui na mugathe ni araugire wega actually atiriri ndegwa ati kwina dynasty na hustlers ni toli na ati hurubaru Kamau na ndiroria na njira ndinyihitie ni mara expect Uhuru Muigai wa Kenyatta atiga wathani ni athi kuya hurubaru just a question ni mara expect ginya Mr. Thumbi na ndiha nego ya hurubaru wajiku utwaragiriria ri ni undu wa knowledge gap yake ithe tuwe aratumirwo ni andu
ta gunzi icio iratumitwo kuria ruri icio keci disturb mamwe macio ri ndu kwa ni andu mena potential no handu ha gwiciria build there marore maundu na njira yagirire nona ni ndeto itahuana uguo tondu ngikiurio na koni miaka 24 okay no tukiasimu thirikari yo ndiakiri njega muno no urahura thirikari niki that's the question ne kuhura thirikari kana ne kuria thirikari ciuria iria ciagireire no ni hari kuria ciuria na ni hakire gukihura niki taliu issues ti kuhura thirikari pase tauda andu acio mari ruri ira ri together kwari horo amari na they are part of the government themselves ni riu ungiuria ndeto icio marathite kura mathiko-ini macio ri ndukwina hasa matiroria ndeto ino mena thina wa matira question thirikari no nginya me question hau ni horo ama no question thirikari na mitaratara iriho haya he mundu wandika message ya bwana Thumbi arauga atiriri twicirie tuone haraihu tondu wauga ati BBI iraheana 35% ya mbeca na watwikira mathabu tuona bururi wa Gikuyu Embu na Meru ni makire maciringi bilioni 250 hakuhi 5 no angikorwo ru arori atiriri angikorwo tha ici cia 15% na tutiramiona 15% ino ri 35 niyo tukona na weka mathabu ginya mathiri maria twinamo agiko tutira hau 15 ri 35 nicio ikoneka gwiciria kama ori mukwaragia na bwana Githinji ndaigua kuri kindu muragweta ati investment ati ungithi hara go endege ni ukuona uria bururi uraruta ki uraruta in mara generate kiria njui ni ati ni kaba watho korwo riho na at the same time ona andu acio maroria na thirikari ndu public participation hari kindu kiriho gitagwo absorption date thino wa budget processing absorption date ni kuathiri bwana kama there is the 2.8 billion dagweta now absorption date determinagwo na itago na kitu actual payment ni kuguo issues na 15% ri kiria mavathaire ni ukaga no nao ni makwenda nao magithura governors ira magathura governors ri mathuri andu professional andu mara understand maundu na andu maratwika open tone ijwe besha ni ciukaga ate no besha nyingi ni bibiu na ciukari igithiagira through corruption na ndanoka haga ikura corruption is an elephant in the room naguo andu ni marahura BBI toguo waiga na waiga ati no ikahituka one support on Gikuyu kana age gusupport ureciria maramihura niki bwana Thumbi aria maramihura tondu ti othe kama no na Nairobi no turi ginya ukundi ungirwa Nairobi ni mbeca ciothe ikorwo Nairobi na mbeca ici ikoire 100% ako the 2.8 trillion ikontrolagirwo kundu kuriku Nairobi cia control Nairobi ri o katao cio matumagira mbeca icio ni matangeja gicunje gya 35 giki atia githie na kuria mucii na bwana kama udi guhona kindu kiriko ona ungiona ona gwaku nyumba ungicenjia la uikaraga kana ucenjie murango ni ukuona hai ni okatoba tondu BBI hasani igimirora oguo na ndagwira just one area they do kuona and the other issue which is also the word development fund ishirathi iroka kuri MCA about 5% ni gona wega ni diwe no gwiciragia kecia beciuke ciikuo tukiciona nicio cika tondu ni ta nduge kuhitha kama una no wega tucoke haria taru gicai gia gwakwa na no nyende mathikiriria ha marathikiriria ni ndiramekire ngeka mathabu ngona ta ko ni ta Creator Ward nona 24.2 million that's polling station umete kimaru kana rita kana mungethwa aria ungihura nyamu yo na 11 ri kiria no kana polling station kana umihura na 5 ri 5 ino ukuona equal is about 121 million per polling station ugicoka kuhura na 11 ri nona mbeca iria yuko cingirete handu hariku akoni industry icio ni guka akoro ni ciana ni kwandiko no mbeca ni cioka ku cioka handu riu ni na ndikiondo kana mathabu maya nigetha we ukihura umenye urahurira ki kana mundu ucio urakwira BBI ni njuru ri atige kuga maundu ma tagatanga athie arehe atuonie gitumi ni giki Nyandarua Wanjiku aroiga atia Wanjiku Nyandarua aroiga atia
wa mbere ona itanahe wĩra ũyũ wa governor wa political advisor rĩ nĩ wĩnjũkaga gũkũ gũkĩarĩrĩria Wanjikũ ũrĩkũ ũyũ rĩu nĩ waingĩria power-inĩ rĩu nona na rĩkĩo ũrona ndĩragĩthomithia Wanjikũ ũrĩkũ ũyũ nĩgetha ona ndagĩthiĩ kũmũkora rĩ nĩ ngũthiĩ kũmũria ithĩ ndikwĩrire nyuma studio ndakũra rora kũrĩa ũreka atĩa tondũ niĩ kĩndũ rĩ Bwana Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa Kenya ta poverty kana thĩna wa wora ũkũũrĩra majority ya andũ aitũ na nĩkĩo ũrona matuĩka misused nĩ andũ makĩra ũhoro wa hurubaru na kĩrĩa kĩngĩ tondũ nĩ maramenya andũ aitũ already the poverty level is down rĩu ĩkorwo mũigai wa Kenyatta president enda kũrehe purchasing power arehe back to the ground rĩ na inyuĩ nĩ mũragiria nĩgetha inyuĩ mũtũmagĩra andũ acio poor ithe ndũkuona andũ hataroka wega hurubaru no mix it kũruta wĩra wa mbere hatibataga gũhitha Kamau na nĩ wega na mũndũ othe ũgĩthomete psychology akĩnjũrie Kamau hatirĩ kĩndũ gĩkorwo kĩrĩ kĩa bata mũno ta ũhoro wa ona kĩndũ gĩtagwo auto suggestion kana nyamũ twĩtaga mirror techniques ũmũthĩ ũngĩũkĩra kĩroko wĩra waku we no kwĩmena ũremena na nĩ ũreyarĩria ultimately you never succeed rĩu koguo ona nĩ kaba ũgokĩra ũkauga maũndũ nĩ mega maku na ũkaigua wĩrĩ kuo ona ũgathiĩ gĩcicio-inĩ ũkeĩta niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nĩ nĩkĩ na nĩkĩ no rĩu nona andũ aya amũrengo wa tangatanga mara misuse andũ aya nĩgetha twĩke nega tondũ ũndũ ũcio maĩrwo atĩ nĩ hasara ndenda ũrĩ ũgĩũkĩra kĩroko ũrĩ hasara already you are already convicted we nĩ thĩna weta gwaku nyũmba na weta nginya ngoro na wĩra ũka na ihenya aya ke tũthiĩ mũciĩ twaigua ũrĩa wa cira mũndũ nĩ agetuĩra itua rĩake Nyandarua County gũkoretwo na ngucanio ya speaker akahagũrwo Ndegwa Wahome na agacoka na nĩ arĩga haha na ngĩmũra tondũ nĩ aria rĩ nĩ tũkũgĩa na wabici ya governor nawe gĩcokie nĩ nyuĩ mũraiga ta speaker na mũramũria kĩna what's going on ngucanio ici na mbara ici ciothe Kamau na mũthikĩrĩria wa mbere na nĩ wega ona harĩa maragĩthikĩrĩria ti wabici ya governor ĩraingata speaker nĩ twanyitana Kamau nĩ wĩra wa county nĩ ũdefinitwo nĩ nyamũ ĩtagwo County Government Act 2017 nĩguo no ngĩthiĩ section 7 section 8 na 9 and even 11 nĩ definite wĩra wa speaker na wa county assembly na Bwana speaker Wahome nĩ mũrata wakwa nĩ mũndũ tũine nake ti atĩ nĩ mũndũ mũgeni nani nĩ twanyitana na rĩ thirikari ĩrĩa ya mbere ya Waithaka wa Mwangi nĩ warĩ speaker na rĩu nĩ waingĩra thirikari ĩrĩkũ thirikari ĩno na no nyende Bwana Kamau nĩgetha tũnyitane wega to mũndũ endaga kayana ũrĩa kũhuana wĩra wa speaker nĩ wa assembly tu aja assembly na nĩ ũkuona bũrũri ũyũ nĩ waugĩte ũhoro wa mũndũ etagwo Kenneth Marende Wisdom wale speaker wa National Assembly ngomũririkana akono amũririkana rĩrĩa thirikari ya Mwai wa Kibaki andũ a ODM makĩrwo maswe in maugire matigũcwana Mwai wa Kibaki magũcwana Raila Odinga Marende athurĩtwo na ODM no Marende akĩona na ũtuĩka athurĩtwo na ODM reke niĩ ndũgamire respect presidency tondũ presidency is a symbol ko nake mũndũ etagwo Wahome Ndegwa Wahome kĩrĩa Wahome ekire nĩ kuma out of his mandate as a speaker tondũ ngĩkorwo ni issues ya wĩra wa speaker rĩ nĩ ku protect the interest ya minority na majority have their own way not kuma nja ya bunge to assume tha ici nĩ wauma no akĩhĩtũkia budget kana nĩ wauma budget ũgacoka ũgathiĩ ũkauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrahĩtũkirie budget no governor ndaĩ wĩra areka atĩa araruta wĩra ũcio nĩ wa MCA tondũ wĩra wa MCA nĩ oversight legislative na kĩrĩa na oversight na legislative rĩu auma nja ya ũhoro ũcio rĩ na katiba nĩyo na kĩrĩa kĩngĩ rĩ rĩu to nginya haĩkorwo na ngucanio tondũ constitution nĩyo ĩbatire kũguide mũndũ ũcoke niĩ tani
ona utuika ndi wabici ya governor, I have no role at all tondu na vote ya uthii kuri assembly. Ucio ni wira wa MCA na maiko mekitio with 75%. Wo ningiri uduri igoti no me is contempt of court. Kuni ndigota kwaria anything tondu wa mbere no hari ukiuria kimwe igikienda kurio nake speaker tondu no yakwaria kuri. Hindi ya thirikari ya beto tondu arikuo bwana Kamau. Ni kwa na ni dathiete ngiona audit report ya 2014 arikuo. Ni kwa na irregular misappropriation ya 657 million cia road rehabilitation. Oguo niguo kuri audit report ya 2014. Uchokio hau uthie feasibility sewerage system ya Orkarau. There was also an irregular payment ya kambuni ya Tahal group of Israel milioni 110. Uchokio thie maeka kindu itagwo single sourcing na ti allowed thĩinĩ wa Public Procurement and Disposal Act. Maeka single sourcing maithie makioya nyumba ya mundu Orkarau makimitu headquarter. Niĩ ndiaiguire speaker alizite ene alarm. Speaker alisi alarm thirikari ya Kimemia na yet when you see this government of Kimemia hati batao kuitha tondu thirikari ya Kimemia audit ya mbere it was what called unqualified gutiri handu onekire mbeca cikite ate a complied na kidoto Public Finance Management Act 2012 aki compound na nyemuteto Public Audit 2015 neo Public Purchasing and Disposal Act kiria kingi twanyitana leo gakiuria atiriri kana hihi mugathe ni bia kihingeire andu ya igara beja dawe kate ni getha ndike andu marakinege to ndigukuhitha bwana Kamau na ni we kuva kwari uriama nyandaro ya keep on changing the post go jigua a rolling stone gathers no more niguo muthungu augire bwana Kimemia na ni we kwaria nyandu nyandaro hani mariha mwacenjia governor ucio mwicie ni mukurehe uri ungi ni kai ni mukirira ni mutiakomwe gitumi ni iki bwana Kamau muthuri uyu ni akoretwo thiini wa provincial administration for many years ni wateithirie thirikari yake bakegithie hare yari tutito igwa ena integrity issues kana kiria kingi maybe he might have been a bit conservative do mundu kuri andu conservative na liberal conservative but as far as administration is concerned is very okay. Haya, as far as administration is concerned, what about development? Todo nyadaro majira utiro do marona mekeirwo na thirikari ya Kimemia farafara matire iria ritũ bwana Thũmbĩ nĩ njona ũgũteta nĩ gũtetera thirikari iria ritũ twendagia mbia cigana waru citũ mboga citũ we nĩ wĩ kũrĩa nĩ kũrĩma tũrĩmaga nĩ ndĩ interest hau cia kamũgũnda tũrĩmaga hau na Njoroge wa Gĩthĩnji na ĩka 40 harĩa Karau rĩu nĩ kuona nĩ tũrarĩma no twarĩma indo ici citũ rĩ mutira yani na njĩra nguhĩ development ĩha mũndũ wa Nyandarua arenda gwĩkĩra mbeca mũhuko reke njoki kiuria kĩu kwana kamwe na mũthikĩrĩria thikĩrĩria Nyandarua county na njugirio hapi kiambiriria kuma independence ni miaka 57 tukoto nayo thirikari ya mukoloni ndiri rami yekirire kundu kuu thirikari ya Jomo Kenyatta ndiri yekirire kiu thirikari ya Moi ningira mahurire miaka 24 yekire ate kuo thirikari ile yekirire farafara ya kuma Jafini guthie Ndũndũri ni yake baki which is about 225 kilometers. The network ya roads ya Nyandarua ciothe ni 7,400 neke tuge atiriri mundu uragurire machini bwana Kamau for the first time cia about half a billion ni Francis Kimemia machini cia gwa kabarabara ni twanyitana riu na gutire sub county na system machini iriku machini no Dreu aikoro ne machine muthemba uriko ni machine ni ruti cia kwenja farafara matinga turera icia weka everything na njira nguhi system yothe ati ciathie kuo ni cikurikia farafara ugo riu farafara ni thirikari iria cut contractors thirikari ina indo ciayo thirikari ina indo ciayo no direciria una ina indo ciayo ri ni undu wa purchasing power ya muingiri no ikoro ikiuga tiruta 80% 20% nayo yake he contractors ya andu ariku to ningi no amenyo na utuika thirikari andu thirikari de make a profit no no akirikwa na no auta magoti ku direciria no nginya makona percentage fulani ku na the same time on that area bwana Kamau no akudefine ri muikari wa Nyandarua kana wa county ni abathere kumenya functions cia county ni iriku aberuga me hanini tu bwana Thũmbĩ nigetha twangeje nginya
nginya mwiroreri witu he mwiroreri witagwo Mburu wa Karanja githika muno Mburu wa Karanja kuma Nyandarua aranjira yes governor Kimemia ni aragurire machine cia gwaka bara worth milioni 500 plus through single sourcing yes ciagurirwo kwa single sourcing njoroge wa githenji ndojira ni kuga atia single sourcing arekire uguo ni kuna watho kana ti kuna watho kama uwekire uguo na niwe ya mundu athikiririe tono ya mundu agikorwa kiara reke twarie thiria World Bank yokire Nyandarua ri igithie giceka system uraihuana na kira kigi maundu ma thirikari wa system cio ni aheire thirikari yo namba imwe twanyitana na andu mathie maceke when mbeca irauma kuri dona ri dona ndo yamenya ni dona waruta bia ti thirikari ya Kenya ndenda mundu ucio anyite uguo ciauma kuri dona ni akoragwo na mundu ucio wanengero mbeca ni mari kindu witagwo priority to ni maenda ndu aheo ndu wa particular ki. On the other hand, on that single sourcing, because it's equally allowed na nyamu wetagwo Public Procurement and Disposal Act ni allowed kama utalu igenda mundu tawe ta you are good journalist mundu kana Mr. Thumbi togo ndira kipiki utaniona akoni political advisor ona no single sourcing to dineka competition to ni allowed ni thirikari oe political advisor oe legal advisor na economic advisor utani ni moi few ni die interview direct ate urekire niko piko tondu ni ndu wa ni knowledge yakwa na maundu mariku macia ku ni allowed yes kogo mbeca ici milioni 500 ni cia kuheo ni cia World Bank ni cia World Bank kogo icio ti cia itumite Nairobi acha ti cia Nairobi ni uri angienda gwika nacio ni uri angienda gwika nacio tugicoka hari hangi gutaragiria hari ria gwenda kugweta kama gweta thini wa national government under what you call the part schedule functions here the national government is about 38 kwa cia county government muikari wa Nyando ne abatire kumenya exactly niki aroria orio horo wa girigasha orio horo wa health orio horo wa pollution orio wa trade and development orio na ginyagia whatever need 14 no horo wa public participation leo kwa issues ni wega mathome constitution you now ila tuhituke 2010 ona tukimihitukagia nigetha question kindu ri ura question from the basis of knowledge atirire andu amaikaraga Nyandarua atongoria ari kwacio atongoria a Nyandarua maikaraga Nyandarua maikara Nyandarua wo